Kenya ĩkoragwo na mawabici manene ma ũrũmwe wa mabũrũri UN, na kuona Nairobi nĩ ũmwe wa mĩciĩ ĩtatũ thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa ĩkoragwo na wabici cia ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri, kũroneka thabarĩ ya kuoya mũciĩ wa Nairobi riri mwerũ nĩ yambĩrĩirie. Nairobi gatagatĩ rĩu gũtirĩ na ngari nyingĩ iria itũrĩte cigĩtwo mĩkĩra-inĩ ya barabara, nyingĩ ciacio cirĩ cia taxi. Kuona barabara icio rĩu ithondeketwo irĩ cia athii a magũrũ kana mũndũ wĩna mũithikiri. Nyuma hĩtũkĩre mwena ũrĩa ũngĩ wa barabara, no ndeciria hĩtũkĩre haha nĩgetha ngĩe na experience ya the new pavements. Na ndona nĩ handũ hega mũndũ akĩhĩtũkĩra. Like ndũrahĩngĩcana na ngari, like and it is also nĩ attract the eyes. Joseph Mbũrũ nĩ ũmwe wa andũ arĩa matũngĩtwo nĩ ũgarũrũku ũyũ, kuona agĩũka mĩhang'o yake bengi atũngĩtwo nĩ ũthiũ mwerũ wa Nairobi ũrĩa ũmũhĩngĩcĩte kũrĩa ekũiga ngari yake. Rĩu rĩu ngũkĩte gũkũ taũni, rĩu rĩu parking ici cikĩrĩ na thĩna rĩu nĩ ũndũ wa gũkũ rĩu gwĩkĩrĩtwo kabro gũkahingwo biũ. Rĩu ndĩrateng'erania na kanjũ moka mwena ũyũ, ngathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, tondũ gũtirĩ na wa kũiga ngari. Mwena ũyũ nĩ mwĩkĩre kabro, ndũrĩ handũ ũngĩingĩra ha kũiga ngari, na mwena ũrĩa ũngĩ taguo. Mogarũrũku maya mambĩrĩirie mũkĩra-inĩ wa kĩharo kĩa Uhuru Park na waikũrũka nginyagia GPO. Nĩ hĩndĩ kũrenjwo nĩguo ĩhanane na barabara ya Kenyatta Avenue ĩrĩa mĩkĩra yerĩ kwambata na gũikũrũka kuma o haraya ũratũngwo nĩ ũthaka wayo. Ona gũtuĩka barabara ya Koinange ndĩrĩ ĩrarĩkĩrĩra wega nĩguo ũthaka wayo wĩyonanie wega, mabundi marĩ mĩhang'o-inĩ ya gwĩkĩra kabro. Ni kama wanataka kutoa magari yote Nairobi, na sincerely speaking, hiyo haitakuwa solution. Wangefikiria huyu mtu wa chini, huyu mtu anaishi kwa hii street, atakuwa analala anakula wapi? Mũcongo wa njamba ndĩku Dedan Kimathi ũrĩa ũrĩ Nairobi gatagatĩ onaguo ũkoretwo ũkĩgemio na barabara ĩno gatagatĩ, onakuo gũkoretwo gũkĩhakwo rangi nĩguo kuonereria athii a magũrũ kũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩgerera. Ukitembea juu ya hii cabro unasikia utamu sana, inasikika comfortable zaidi. Alafu sababu ni pana, hakuna maneno ya kugongana na watu wengine. Alafu vile nikiangalia mbali, hata kama kuna mwizi nitamuona. Rũhonge rũrĩa rwamũrirwo nĩ President Uhuru Kenyatta rwa kũrũgamĩrĩra ũtongoria wa Nairobi, rũrũgamĩrĩirwo nĩ Major General Mohamed Badi, nĩruo rwĩhokeirwo mĩhang'o ĩmwe ta ĩno. No rũgano rũrĩa Akenya aingĩ metereire nĩ rwa kũninwo kwa mĩhatĩkano ya ngari. Na ile ahadi niliwapea kwa kutengeza hii barabara sio kuwavunjia biashara yenu. Kwa hivyo hii barabara ikiisha, mechanics na wafanyi biashara Angĩkorwo twerekeire ngari itikaingĩre mũciĩ wa Nairobi, no njuge nĩ wega, tondũ Nairobi nĩ ĩkoragwo ĩrĩ congested, like nĩ ĩkoragwo na mũgiginyano wa ngari nyingĩ. Barabara ya Tom Mboya ĩrĩa nayo irathũkĩte na kwenjeka marima hĩndĩ ya mbura nĩ thondeke, ũndũ ũmwe na tũcĩra twa thĩinĩ kũrĩa matatũ imwe cigagwo. Thabarĩ ndaya yambagĩrĩria na ikinya rĩmwe, na kũngĩtuĩka atĩ ĩno nĩ gũkinyanĩra ĩkwarahũra ũthaka wa mũciĩ wa Nairobi ta ũrĩa weranĩirwo, na kwĩragwo atĩ ũndũ wothe ũgĩũka ũkaga na wega na ũru waguo, na ũguo gũtiagĩte arĩa matigĩtwo magĩkaya makiuga imathĩro rĩao nĩ ithararie. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.